Rĩu maitho mothe megũkorwo marongoreirio acirithania mũgwanja a igoti ikaru gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kuona mwerekero ũrĩa mekuoya harĩ gũthikĩrĩria macira matano marĩa mandĩkithĩtio mbere yao megiĩ gĩthurano. Matatũ makĩenda gĩthurano gĩa tarĩki 26 gũkanjwo na mangĩ merĩ makĩenda ũhotani wa President Kenyatta gĩthurano-inĩ kĩu kũrũgama hamwe na kwenda atongoria a NASA Raila Odinga na Kalonzo Musyoka gũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Igoti rĩrĩ rĩgĩtanywo kũruta mwerekero wa ũrĩa macira maya matano megũthikĩrĩrio, ũndũ ũrĩa ũikĩtie igoti rĩrĩ handũ haceke makĩria thutha wa gũkanja maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa mweri wa kanana. Mũthenya wa mwambĩrĩrio kiumia-inĩ gĩkĩ, mĩhang'o rũhonge-inĩ rwa wandĩkithia wa macira ĩrahanaga gaturu hĩndĩ ya mahanda. Akenya matiganĩte makĩhĩka kwandĩkithia cira mbere ya kũinĩkĩrĩra gwa thikũ mũgwanja iria iheanĩtwo. Hamwe nao nĩ ahũranĩri ihoto cia ũmũndũ Helif Halifa na Jojo Muya kũhĩtũkĩra wakiri wao Harun Dubi. Aya makiuga IEBC yatabanirie gĩthurano kĩhĩtũku mũgarũ na watho gĩthurano-inĩ kĩrĩa mũtongoria wa NASA Raila Odinga eyeheretie. This is a commission that was so partial to one side and not it lacked impartiality, it lacked competence, it lacked genuineness, if I may say so, and confused the roles of the national returning officer with those of commissioners, so that now the function of the returning officer had been taken over, usurped by commissioners who do not have the legal mandate to run the presidential election. So there are many illegalities and irregularities that we could see, including the denial of people the right to universal suffrage, so that people across the country would vote to elect a government that they are consenting to govern over them. So those are some of the issues that we are raising, and there are many more. Hau kabere ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kirome Haron Mwau nĩ arandĩkithĩtie cira ta ũyũ akĩendekithia gũkanjwo kwa ũhotani wa President Kenyatta, akiuga kwaga gwa kamĩtĩ ya IEBC gũtabania ithurano njerũ cia wamũrani nĩ ciahingĩrĩire mũndũ ũngĩ o wothe ũngĩendire kũrũgama. Oho ningĩ gĩkundi kĩa Institute for Democratic Governance kũhĩtũkĩra wakiri wao Kioko Kĩrukumi nĩ kĩrandĩkithirie cira ũngĩ gĩkĩenda Raila Odinga na Kalonzo Musyoka kuoerwo makinya ma kĩwatho nĩ ũndũ wa kĩrĩa maugĩte nĩ magararire ihoto cia Akenya na gũcogera ngũĩ hĩndĩ ya gĩthurano. Mũmbunge wa Pokot South David Kosingo nake nĩandĩkithĩtie cira akĩenda ũhotani wa President Kenyatta kũrũgama, kuona atongoria a NASA nĩo macogeire mũingĩ gũthararia gĩthurano mwena wa Nyanza na koguo gũthing'ĩrĩria IEBC kwanĩrĩra maumĩrĩra ma mũthia hatarĩ gĩthurano gĩtabanĩtio mwena ũcio wa Nyanza. Kuumiza wananchi wa kawaida. Cira wa mũhũranĩri ihoto cia mũingĩ Okiya Omtatah naguo nĩ ũrĩkĩtie kwandĩkithio kũrĩ igoti rĩrĩ rĩgũkorwo na thikũ 14 gũthikĩrĩria macira maya mothe na gũkinyanĩria itua rĩa mũthia. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũra Wagunya.